Atĩ korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkauga mwerirwo. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, njĩta Kĩmiti wa Gĩtau. Ũmũthĩ ndĩrĩ mũtha thĩinĩ wa kaũntĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Laikipia, na gũkũ mũndũ gũgwĩtwo Ol Pajeta. Aingĩ gũkũ mokaga nĩ ũndũ wa kwĩyonera nyamũ cia gĩthaka, no ũmũthĩ niĩ ndinoka kuona nyamũ cia gĩthaka, ndoka nĩgetha tũhote kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe na njĩra mwanya. Tũgũkorwo twĩ haha na mũtaaramu kana mũnyitithani wa mũciĩ ũyũ, nĩwe ũgũkorwo agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, ĩ hihi ng'ombe ici macirĩithagia atĩa nĩgetha cihote gũkorwo cikĩingĩria nyama wega. Ũhoro wĩgiĩ ng'ombe ici meciririe atĩa, reke tũrĩithie ng'ombe hamwe na nyamũ thĩinĩ wa gũkũ Ol Pajeta, tondũ aingĩ mangĩũrio mangiuga gũkũ Ol Pajeta gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo kuo o tigania na nyamũ cia gĩthaka. Nĩ ũndũ wa mana mangĩ maingĩ tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũmenye ndeto ũrĩa ĩkĩhana, na ngwĩciria twambĩrĩria na ndeto njega ya kĩndũ gĩgwĩtwo zebras, nĩcio twĩtaga wambũi mĩrĩndũ. Jambo, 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 jambo. Huko. Habari yake? Hey, habari mzuri. Najua wewe ndio Ah, Rose. Mzuri sana eh. Ah, asante sana. Mimi wananiita Kimiti Gitau. Okay. Na marafiki? Marafiki huyu anaitwa Kiboi Kiboi, na huyu anaitwa Rotaba. Rutaba. Yes. Kiboi na Rutaba. Haya, taba na dui. Sawa sawa, asante sana. Wacha tubaki na Rose alafu kisha nitamrejesha. Sawa sawa. Kiboi na Ru. Waguo ũcio ũngĩtagwo atĩa? Kiboi na Rotaba. Rutaba. Good. Rĩu ithuĩ twĩ gũkũ, reke tũmenye gũkũ nĩkũ tũrĩ na nĩgetha ũgĩtũnyite ũgeni, nĩgetha mwĩroreri onake akĩigue twĩ kũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ. Niĩ njĩtagwo Rose Wangari. Nĩguo. Gũkũ rĩ nĩ Ol Pejeta. Ah, Na thaa ici tũraria ũhoro wa ng'ombe. Nĩguo. Ng'ombe njega biũ cia nyama. Nĩguo. Nĩcio tũigaga gũkũ. Andũ aingĩ maigua Ol Pajeta tugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũndũ kwa ng'ombe, kwa nyamũ cia gĩthaka, na mũno mũno hihi gũkorwo kwĩna indo mwanya mwanya. Na tũtarĩrie atĩrĩrĩ, Ol Pajeta ĩkoragwo ĩkuĩte kĩ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ, tigania na ũrĩithia wa ng'ombe rĩ, nĩ kĩrĩa kĩna mũkoragwo na mwĩ nakĩo? Ol Pejeta nĩ ya nyamũ na ng'ombe. So nĩ conservancy. Ĩkoragwo na integration ya wildlife na livestock. Nĩguo. So nyamũ ciothe, the big five, ciĩ gũkũ. Ah. So tũkoragwo na integration ya wildlife na livestock. Koguo nĩ the big five, mũkongerera the ka big six ka mũico. Exactly. Rĩambĩrĩria rĩanyu rĩakorirwo rĩhana atĩa? Tondũ nĩ njũĩ ũkĩambanĩrĩirie na mũciĩ ũyũ rĩ, no nyende kũmenya mwambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe cia nyama na njĩra ĩrĩkũ? Ũrĩithia wa ng'ombe cia nyama nĩ demand tuonire kwĩna a very high demand ya nyama, ya ng'ombe cia nyama, na Laikipia ĩkoragwo ĩ njega mũno na ng'ombe cia nyama no ti cia iria. So twanjirie na Boran cia kuma na nja, tũgĩthiĩ tũci upgrade, tũci upgrade nginya igũtuĩka the Boran iria mũkuona ũmũthĩ, iria tũgũkorwo tũkĩmuonia, the best Boran iria ciĩkuo thaa ici currently, na nĩcio icio tũthĩnjaga. Kwambĩrĩria kwanyu, hihi mwambĩrĩirie na ng'ombe ĩ gacau, kana hihi mwakĩambĩrĩirie na ng'ombe nyina, kana hihi mwambĩrĩirie na ndume? Na rĩrĩa mwambĩrĩirie, mwambĩrĩirie ha? Twambĩrĩirie na ng'ombe mũthemba wa mĩtama, ici mĩtama na ndume tũnini. Icio tũgĩci upgrade, icio nĩ gũthiĩ cicabĩtwo nĩcio, tũgĩkinya handũ nginya tũgĩkinya hau tũrĩ twĩna ng'ombe the best Borans, best grade, iria ci upgraded very well. Ng'ombe iria ũgũkorwo ũkĩona ũmũthĩ ti iria atĩ ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, tondũ rĩu cithiaga nĩ tuge nĩ ta kĩrathi, ũkauma he kĩrathi gĩkĩ ũgathiĩ harĩ kĩrĩa kĩngĩ, kĩrĩa kĩngĩ, o ũrĩa mũndũ athiaga ta gũthoma, ũguo nĩguo tũrathiĩ haha, ũgakorwo wĩna degree rĩa mũico, PhD na kũu, na no tũrathiĩ bado na tũgĩci upgrade-aga. Ĩĩ. Tũgĩthiũrũrũka harĩ hĩndĩ ndona ng'ombe ta iria mũndũ onaga kũrĩa kwa Museveni, ĩci na hĩa ndaihu biũ. Hihi nĩ mũthemba ũrĩkũ wa ng'ombe? Okay, ng'ombe ici ciĩtagwo Ankole, no tũtirĩ na nyingĩ gũkũ. Ng'ombe icio ũngĩmĩrora, okorwo nĩ tũgũkorwo tũgĩciona harĩa igũkorwo, nĩ thaka mũno ng'ombe ĩyo ũngĩmĩrora. Ĩna hĩa nene mũno, thaka biũ. Na ng'ombe ĩyo nĩ ĩrĩ advantage ĩmwe, nyama yayo ndĩrĩ maguta. So okorwo ndagĩtarĩ nĩ akwĩrĩte ndũkarĩe nyama ng'ombe ĩna maguta, ĩyo nĩ the best, nĩyo ĩkoragwo ĩ the best nyama yacio. Nĩkĩ gĩkũgiria mũkorwo na ng'ombe nyingĩ cia mũthemba ũyũ wa Ankole? Tondũ ithuĩ tũndiraga mũno na beef with the best quality, ĩna the best cover, beef fat cover. Rĩu nĩwona wĩna Ankole ndĩrĩ na the best cover, coverage ya fat. But Boran ĩna the best coverage ya fat. Ngĩthiũrũrũka gũtirĩ kũndũ ndĩrona kiugũ kĩa ng'ombe, ndĩrona o cirekereirio ũguo. Hihi thutha wa gwagĩkinya ũtukũ rĩ, ng'ombe ici cikoragwo cigĩkoma kũ mũndũ ũyũ wa Ngarĩ? Gũkũ nĩ tũkoragwo na sections, twĩna eastern, twĩna southern, twĩna northern. Rĩu okorwo grazing ĩ the better northern, nĩ tũgeragia kũ move in that area, na tũgeragia kũ move in that area nĩgetha tũgatiga okorwo nĩ manyua kũrĩa tũra move, tũgatiga manyua njega kũu nĩ ũndũ wa upgrade, kũrehe nyeki ĩyo ĩkorwo ĩ sawa, ĩrĩa rĩu kũu tũgũtiga nĩ ũndũ nginya wa wildlife, nĩkĩo ira integrate. Na mostly ũngĩkora kũrĩa tũikaraga, rĩu ta rĩu twathama twathiĩ mwena wa northern, nĩ tũkoragwo na boma cikoragwo kuo, boma section tũhũthagĩra kũrĩa ikomaga ũtukũ. Rĩu ciakinya 6 cithiaga cithiĩte kũrĩa cikomaga, na kũu ikomaga nĩ kũrĩ nyũmba cia arĩithi, o mũrĩithi o ng'ombe o kundi ĩrĩithagio nĩ arĩithi erĩ, na acio erĩ maikaraga na ng'ombe icio o hau. So ciraraga section-inĩ, cingĩragio 6 o hwaĩ-inĩ, 6 cikaingĩrio cikarara kĩ ciraraga kũu. So o mũthenya cithiaga cikarara kĩ hwaĩ-inĩ, cikahingũrwo thaa ĩmwe cia mũthenya ũyũ ũngĩ. Maĩ mũgũcihe atĩa, tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ na ng'ombe na gũkĩrĩ na nyamũ cia gĩthaka? Reke tuge twĩ so fortunate nĩ tũrĩ boreholes gũkũ na windmills, so icio nĩcio citũheaga maĩ. Rĩu tuona maĩ mau mauma rĩu marima-inĩ rĩ, rĩu nĩmo twĩkĩraga kila o handũ o mũharatĩ tũgekĩra na pipe. Rĩrĩa ndacerete gũkũ nĩ ndonete mũgĩtinia nyeki ĩno ĩtagwo hay na mũgakorwo mũgĩkĩmĩoha. Hihi nyeki ĩyo no mũheaga ng'ombe kana cirĩaga o nyeki ĩno ndĩrona cikĩrĩa gũkũ? Ng'ombe citũ gũtirĩ kĩndũ tũciheaga, cirĩaga naturally, cithiaga irĩte nyeki naturally. Nyeki ĩno ũronire tũkĩoha nĩ ya kwendia, nĩ tuge nĩ ta source of income kũrĩ company. So nyeki nĩ ya kwendia, no ng'ombe cirĩaga nyeki ĩno Ngai atũhete. Tunafanya mambo ya kutafuta chakula aina nyingi za kupatia mifugo, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, iwe kondoo. Na kwa wakati huu kama unavyoona kwa nyuma yetu, kuna mambo ya kufunga hizi nyasi kubwa kubwa za umbo ya mviringo. Kwa wakati huu tunafanya hii kwa sababu ya umuhimu ya kuwa na chakula cha kupatia ng'ombe wakati wa msimu wa kiangazi. Nayo hapa tunavyoona tumeifunga kwa umbo ya mviringo kwa sababu iko na kilo nyingi zaidi. Hizi nyasi ambayo tumefunga tunaweza zihifadhi kwa nje, si lazima ukuwe na paa la juu ambayo iko na ukuta ambayo ni hela nyingi. Hizi ukiweka nje unaweza zihifadhi kwa muda na muda mrefu. Harĩ ũndũ ũmwe ũrangegia mũno ũhoro wĩgiĩ ng'ombe cianyu gũkorwo cirarĩanĩra hamwe na nyamũ cia gĩthaka. Ndona kwĩna zebra, ndona ingĩ cirarĩa na njogu, ndona ingĩ nginya cirarĩa na warthog ngĩrĩ. Tũtarĩrie hau naho hathiaga atĩa na ciraga kũrĩana nĩkĩ? Ng'ombe ici na wildlife nĩ imenyanĩrĩte, so o handũ ũrakora wildlife na ng'ombe nĩ tondũ imenyanĩrĩte, na wildlife ya gũkũ nĩ calm tondũ gũtirĩ mũndũ ũtindaga agĩciburuga. Cikaraga ciĩ free na all the time ng'ombe na wildlife nĩ free, gũtirĩ hĩndĩ ũgakora ciĩna thĩna ĩnĩ. Hau Nakĩo nĩho. Ona ciĩ calm. O nĩkĩo cihoreire ũguo. Na nĩkĩo okorwo nĩ kũnyua maĩ wahota gũkora rĩngĩ ng'ombe nĩ cianyua, nacio o cio cienyewe cieheria njogu nacio igoka ikanyua. Na tondũ nĩ ndĩrakĩona njogu nacio harĩa nĩho nĩ hĩndĩ ciaigua cinyue maĩ rĩ, ndũrekĩona niĩ tondũ ndaigua nĩ ndanyota, thiĩ oho ngunde gĩkombe njigue wega. Rũgama o hau, nĩ ndĩroka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Gũkũ njogu no irarĩa, nacio ng'ombe mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nacio toguo no cienderea kũrĩa o nyeki ĩrĩa. Mũgĩkũyũ ngwĩciria rĩrĩa augire citininanagĩra nyeki, haha ngwĩciria nĩho endaga kuga njogu nĩ irarĩa nacio ng'ombe rĩ cirarĩa o gũkũ. Rĩu tũkwamba gũthiĩ twambe tũikĩrie tũnyue maĩ o ta njogu iria ciranyua maĩ, tũcoke rĩu tũcokererie. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, haha tũtingĩikara mũno tondũ nĩ ndĩyendete na ndikwenda gũkĩbonyezwo. Reke nyambe ndĩcieherere, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coka.